Atongoria kiuteti na kanitha kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetetie gucokereria kwa namba ya irabu kaunti-ini ino, makiuga ati ni ugwati ukuuriire kaunti ino maitho kuona ati yanekora hatika-ini ya unyui wa njohi kumana na ikuũ iria cionekire mwena wa Kangai. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kirinyaga Njeri Maina maugite ati gucokereria kwa namba nene ya irabu kaunti-ini ino ni ugwati kuri muingi wa kaunti ino kuona ati giki ni gicigo kianatũngio hathara ya njohi thumu. Njobi ni njoku guku kwanja kuna yereto Ferrari ginya kuria ciendagia irabu iria ciendagia njobi yaragire ciana citu imwe no bingo andu itu warora mundu uri urabana license cia njobi ibana kone county kabana license irabu ibingurwo guku icagini ngenda kuga atiriri niki megutunubira ciana na ndage uyu mageka mareka magicire maraberithia Rigiji Rigiji nde mwana wake Kirinyaga Rigiji nde na mwana wake Gicugu nde na mwana wake Mwea mwatwananga muratwanangira ciana citu cia Kirinyaga onakorwo ni ugucindana gwa siasa ni gwikirwo wakiri na andu mende andu matagatunitire ciana na ruciaro ati ni undu kuni marenda kuonia kuna mundu tararuta wira wake. Riu makiuria honge cia ugitiri oro hamwe na iria mataga wendia wa njohi kuma thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga gutacokia makinya ma kunyihia thina uyu kuona ati kumana na unyui wa njohi mwena wa Mwea ni wacungiriirie ikuũ nyingi. Zile baa zote ambazo zilikuwa zimefungwa wakati Rigathi Gachagua alipiga kelele sasa zimepewa leseni na kaunti, zinafanya kazi kuuzia watoto wetu na kina mama zetu na baba zetu pombe haramu. Muthenya wa Jumapili muthikabu wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kivushu ugite ati ihoya ria kanitha ritikoretwo rikiiguo guku akiuria aria mena wigiririku wa kuhonokia njiaro iria ciikuo itikaie kuninwo ni njohi. Kiebate go Kirinyaga njobi ni cokete nginya icagi-ini ringi na ni tweritwo njobi ni ikuburano nacio no riu ona twageria kwaria ta kanitha rimwe mugambo itu ni urora ukaga kuthikiririo na nginya kuria community maruga matikwende irabu turona no irabingoro ona community makiregaga ona kumwe magatuma memorandum no finally ukona kirabu no kia bingoro na nikiathie na mbere na wendia wa njobi. Riu tukuga mundu wa Kirinyaga ni amenyerero tutikwenda andu makue ringi toria merigite gukua. MC wa Baragwe David Mathenge akiuga ati honge cia kuhurana na uhuthiri wa dawa ni hindi ciagire gukorwo ikinyitithia bara ino ya kuhukia uhuthiri uyu na niguo mutugo ndukanagie meri kaunti-ini ino ringi. Mabingurite irabu cionde nginya nikacire yongerere Rigiji no guka guku ringi tondu wacererwo guka andu maitu no mekunywa njobi ire ngananie na nigu muke mathiko ringiro twari Kangai irabu ni siku kana steku tata wake agomugumuka urenda twikwate ni irabu ici abai werire Rigiji no acibinga ni mbingure cionde na andu ma Baragwe na andu ma Gicugu na andu ma Kirinyaga agutugu marenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwambiti Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.